Thaisio guonetha mwega tigaria ndagika 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 28 mweri-inĩ wa gatandatũ maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngwambĩrĩria na marĩa me ngathĩti-inĩ ya People Daily rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ rũiga Faces of Shame ati maya nĩ maũthiũ ma andũ arĩa maracokire kuoneka matirenda gũthikĩrĩria mũingĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo mena njono harĩa marĩ nginyagia thaa icio ũguo aya nĩ MPs maita maingĩ kana tuge atongoria gĩthirikari makoretwo mena mwĩtotoro aya nĩo maroigaga ona mũingĩ wathiĩ na mbere na gũkaya no megũthikĩrĩria magoti na watho wa magoti ũcoke gũtuĩka atĩ nĩ wahĩtũka na maũndũ maya no maracokire kuonekana na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkorota MPs aya na atongoria ya gĩthirikari ĩkoiga ũhoro wa blind psychophancy ati gutire mundu urenda gwiciria kaundu kangi no gwika o uria tu eritwo ekio na ndangihota gwiciria hihi ekire twakiri twake hau na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgacabithia maũthiũ ma arĩa ĩroiga nĩ Faces of Shame hena speaker wa bunge nĩ Moses Wetangula hena mũtongoria wa arĩa ingĩ Kimani wa Icũng'wa hena Silvana Sosoro nĩ majority whip hena Kimani Kuria chairman wa committee ya finance hena Rachel Nyamai hena Dede Nyoro hena Gladys Boshorei hena Owen Baya na MP wa kule mwana wa Thika Alice Ng'ang'a ngathĩti ĩno ĩroiga aya MPs na arĩa angĩ korwo nĩ marathikĩrĩirie ona mateta na makaya ma mũingĩ no gũkorwo tũtingĩraria ũhoro wa ikuũ iria cionekanĩte gũkũ bũrũri-inĩ macio maũndũ magatario nĩ ngathĩti ya People Daily ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩno nari ũhoro wa the military question ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ũhoro wa kaũndũ karĩa kararehete ngarari gaka nĩ kaũndũ karathĩtwo nginya igoti-inĩ ririkana hĩndĩ kwagĩrĩra maandamano mũthenya wa kerĩ nĩ gwacokire gũtuĩka atĩ mbirarũ nĩ ciarutwo mbaraki nĩgetha ciũke iteithanie na borithi nĩ monekaga kamathiĩte ũguo makaremererwo nĩ maũndũ na hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwacokire gũtuĩka atĩ nĩ kwaingĩrwo nginya kũrĩa mbunge nĩ kũrakĩrutirwo honge itiganĩte kana tuge jeshi marakĩrehwo barabara-inĩ nĩgetha mang'ethanĩre na arũrũngani kuri andu maroigaga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩtwo gĩtaringaine na mendekithia marĩa meho ma watho na ngathĩti ĩno ĩgagĩtaria ndeto icio ciothe ndeto ĩno nĩ ĩracokire gũthiĩ igoti-inĩ na igoti rĩretĩkĩria maũndũ maya ma jeshi gũkorwo me barabara-inĩ mathiĩ na mbere no ririkane nĩ rita rĩa mbere kahinda-inĩ ka makĩria ma mĩaka 40 tũrona jeshi barabara-inĩ cia gũkũ Nairobi kana tuge barabara-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ atĩ kũng'ethanĩra na maandamano ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno rũgano rwa kĩeha those we lost aya nĩ andũ arĩa mĩoyo yao ĩrorire aya nĩ andũ arĩa mareyumĩrĩtie nĩgetha mũgambo wao ũkorwo ũgĩthikĩrĩrio nĩ thirikari handũ ha mũgambo wao gũthikĩrĩrio nĩ thirikari nĩ gũtũngio maratũngirio ruo na maracoka kũhũrĩrĩrio marithathi aya nĩ andũ ethĩ arĩa aingĩ matakĩrĩtie mĩaka 30 ngathĩti ĩno ĩgatarĩria na ĩgacabithia mbica ciao na ngathĩti ĩno ĩroiga mũgarũ na ũrĩa President William Ruto aroigĩte atĩ anga no andũ ta 6 ũguo matete mĩoyo yao arĩa makuĩte kũringana na rũhonge rwa kũrũĩra ihoto ciao mũndũ nĩ makĩria ma andũ ethĩ 23 no riboti ingĩ nĩ iroiga arĩa makuĩte kwanja nĩ riboti ya gĩkundi kĩngĩ nakĩo kĩrutaga wĩra wa kũrora maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ ya wĩra ya borithi aya maroiga arĩa makuĩte ti andũ manyihĩire 53 na beno no gĩkorwo nĩ andũ mongererekeire andũ nĩ mathiĩte na mbere na kũrathwo nĩ kũrĩa arĩa mararathĩtwo kũrĩa mwena wa Rungai mũthenya wa ira na no kũrĩ na kũndũ kũngĩ kũrarĩ na maũndũ maya ma andũ kũrathwo ta kũrĩa mwena wa Migori maũndũ macio mothe nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngwambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard rĩu igoti inene nĩ rĩtĩkĩrĩtie itua rĩa gĩthirikari rĩa kũrekia jeshi na mareketio gũteithania na borithi nĩgetha makorwo magĩteithania kũng'ethanĩra na arũrũngani no Justice Lawrence Mugambi nĩ arendire thirikari ĩtarĩrie wĩra hasa wa jeshi kahinda-inĩ gaka megũgĩkorwo marutĩtwo mbaraki me barabara-inĩ nĩ marerwo matarĩrie wĩra wa jeshi ũgũkorwo wĩ ũrĩkũ na thirikari oho no mũhaka yuge ihinda rĩrĩa jeshi gũgĩkorwo ĩrĩ ũtungata-inĩ ta ũyũ na thirikari nĩ ĩhetwo kahinda ka mathaa 48 nĩgetha ĩkorwo ĩrutĩte mũtaratara ũyũ wĩ wothe jaji nĩ aroigaga jeshi nĩ mano ĩhũthĩke na ũhũthĩri wa jeshi no nginya ũkorwo nĩ weretherwo wega nĩ thirikari na koiga jeshi haha he ũgwati tondũ ndĩthomithĩtio gũkorwo ĩgĩtungata mũingĩ ta ũrĩa borithi makoragwo magĩka jeshi ĩkoragwo ĩthomithĩtio maũndũ ma mbara na maũndũ ma kũhehenja ũguo kũmarekia gũtarĩ na ndũmĩrĩri na kũmarekia gũtarĩ na maũndũ ma gũtarĩria mĩrutĩre yao ya wĩra gaka nĩ kaũndũ kangĩhũthĩka ũru na gaka nĩ kaũndũ kangĩkorwo ge ũgwati na ningĩ jaji nĩ aroigire ũyũ nĩ ũndũ ũngĩcoka gũtua bũrũri wa Kenya tarĩ bũrũri wa kĩjeshi ũndũ ũyũ guo mwene no ũtũme mũingĩ ũtunyũkithio wĩyathi na ihoto icoke gũtuĩka nĩ cianangĩrĩrio thĩ jeshi moĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa moimĩra maũndũ marĩa mangĩgĩkorwo makĩng'ethanĩra namo nĩ maũndũ ma mbara
no jaji akoiga jeshi no ihuthike maundu-ini ma bata ta uheani wa ugitiri na maundu ma kugitira wabici na indo cia githirikari kiama kia mawakiri guku bururi-ini LSK nikio kinahanyukite igoti-ini na kiama giki kirathiite igoti-ini gigiukirira itua ria jeshi guitwo guku Nairobi na kundu kungi gukorwo making'ethanira na arurungani LSK niroigaga ati ria muthia jeshi cianahuthika barabara-ini kwari mwaka wa 1982 hindi ino ni hindi iria kwari na igeria ria ugaruri wa githirikari hindi iyo niguo tuonete maundu ta maya ma jeshi gukorwo makerekererio guku barabara-ini no LSK ni rathia na mbere na gutariria ikoiga ona hindi iyo jeshi yareketio guku barabara-ini cia Nairobi jeshi yahuthikaga tondu ni kwareketie gutangathwo ihinda ria wihuge state of emergency ni gwatangathitwo ihinda ta riu na LSK ikoiga president atangathaga ihinda ria wihuge kuringana na watho uria utariirie thiini wa article 135 ya gatiba hindi iyo ati niguo jeshi igicoka gutuika ni ciarutwo uguo LSK ni maratetaga makoiga rita riri gutirari na undu ta ucio gutirari na kaundu ta gaka ga gutuika ati president ni atangathite ihinda ria wihuge na ati ona rutha rwa bunge rwa kuhuthira ruhonge rwa jeshi ruracokete guka ta hindi ria tayari jeshi marareketio na makambiriria guthoitha barabara-ini itiganite guku Nairobi LSK ni roigaga ati uyu ni undu mutino ati thirikari ya Kenya Kwanza ni rananga maundu maria mendekithitio ni watho wa gatiba na ni mutino kurekereria thirikari ike o uria ikwenda tondu uyu ni bururi utongoragio ni maundu ma watho na LSK ni maroigaga jeshi irarutwo nigetha ihoto cia muingi icoke gutuika ni ciahehenjwo na ihoto cia muingi ni cietianirio no thirikari igitetera ni roigaga ati maratuire itua ria kuruta jeshi na matirabataraga gukorwo mategutua itua ta riri tondu marekaga maundu maya na ihenya ni undu wa maundu maria maratuikaga ni maundu manene ma ugitiri wa kibururi ihinda-ini riu gathetu ni ratariria jeshi ni iroimarite barabara-ini cia guku Nairobi kuonania icoka ciayo guku Nairobi gatagati ni kuratindire gugithoithwo ni jeshi iroimirite oro kabere makamba kuthie haria Nyayo stadium niho marararireire na muthenya wa ira mathaa ma kiroko ni maracokire kuingira Nairobi na makiingira Nairobi maraingirire barabara ya Tom Mboya arurungani othe hindi ria maronire jeshi makiingira Nairobi gathetio ni roiga ati ni marakunguire na maroigereria marona kaga makiugiriria na nduhio uhuthiri wa jeshi barabara-ini cia bururi gaka ni kaundu ka mwanya muno ona gutire hindi ingi maandamano guku bururi-ini wa Kenya manarutirwo jeshi maandamano matuire makoragwo wi wira wa borithi no na jeshi rutitwo no kuracokire guthie na mbere na maandamano na andu no marathire na mbere na nyimbo iria makoretwo makiine cia Ruto must go barabara ya guthie parliament iyo ni rahingitwo na irembeko cia rangi wa ngoikoni na kuratuika o toria maundu makoragwo wa wikina crime scene ikoragwo hingitwo na ni kuratuika gutire mundu oro mwe uretekagirio guthie mwena ucio wa bunge ona muthenya wa ira gatheti na gatariria no kureketio tia gathi na rithathi no irahuri no irarathuketio no mathuguta ma muingi ona kuri uguo ni marathire na mbere ona president arikitie kweheria watho wake gina maundu megi magoti president kaundu ekire na keheria watho ucio niguo watho uria warehete thina no andu magathie na mbere na kuonania mathuguta mao ona watho uyu weheretio Stewart Mazayo ni aroiga gutire hindi ingi Kenya yanaruta jeshi gukorwo iking'ethanira na muingi wayo ni gukorwo ati muingi wi thiini wa maandamano na aroiga maundu maya mationekanire ona hindi iria kwari koru hindi ya wathani wa Daniel Arap Moi no Mazayo ni aroigire ati andu othe a Kenya riu ni marorete president William Ruto na ni maroiga kana koiga ati thakame yothe ingeitika guku bururi-ini president ni wega korwo akimenya thakame yo igukorwo i moko-ini make Mazayo ni arokereire ndumiriri ya ica ikuhi oho ya deputy president ino ni deputy president anaritie igie ruhonge rwa intelligence na ni aroigaga ati ino ti ndumiriri njagiriru ya gukirira mutongoria wa ruhonge ruru rwa uthuthuria wa kinyi deputy president Gatonye Gachagua akiaria muthenya wa iyo ni oigite ati director general wa ruhonge ruru witagwo Nurdin Haji ati ni ucungite wira-ini na akagonderera na nokio bururi wa Kenya wikorete mathina-ini maya mothe tondu ati no president akoretwo akiheo ndumiriri njithiranu cia intelligence ni ta bururi urakorirwo utehaririirie ni undu wa wagi wa ndumiriri iria tungiuga ni ndumiriri cia kwihokeka cia intelligence Gachagua no aroigite ati korwo ruhonge rwa NIS ni rutite wira waruo uria kwagiriire president ni angiamenyete o mbere andu matakuite ati marakara ma muingi ni makinyite handu ugwati na president ni angiamenyete ati nima a Kenya matirenda kuigua ati no makorwo makiongererwo magoti meru uguo Mazayo we aroigaga ati ni kiha kinene ati no nginya andu mangiracokire kurekwo makue nigetha president we acoke amenye nima ati andu matirari na itheru makiuga matigukorwo makienda kuongererwo murigo ungi wa magoti ni tugucoka uhoro wa miario ya deputy president baadaye no turi haha hegi mirurungano
na bayadu alia makwite mirurungano ine ne kroneka no thiete na mbere na kuongerereka na gaka ni kaundu karonekanire muthenya wa ira hindi iria ona taoni nyingi ni kurari na maandamano rita riri andu ona ti maundu megi magoti marokagirira tondu watho wa magoti ni urikitie kweherio andu ni gukirira marokirira wathani wa President William Ruto andu othe aria marari maandamano ine ni maroigaga ati ni marikitie gute mwihoko na wathani wa President William Ruto maroigaga ni matete mwihoko wothe na thirikari na makoiga president na andu aria me thirikari ni tondu matiri na mwihoko nao andu acio mabati gukorwo ona magiukiriria ite mehere thirikari-ini taoni nyingi ni kurari na uingi wa borithi no rita riri ni kuronekire gutira borithi matirari na itheru maroimirite mena matharaita maritu mehaririirie nigetha maundu matigagithuke ta uria kwari muthenya wa keri na kuratwika ona matharaita mathiite na mbere na kurituha andu no marathire na mbere na mirurungano na ni kurari na mirurungano guku Nairobi, Mombasa, Kisumu, Kisii, Kakamega no kuronekanire maundu maya kuria mwena wa Migori na kuria na kura mana kisine dagweta Eldoret gatheti ni roiga kuone kwari kuru muthenya wa Tuesday no muthenya wa ira ni kurari kuhoreru no ni uhoreru uria ugitwo ni uhoreru hana tari wa wasi muthenya wa ira andu agiana ni maracokire kurathwo ni borithi kuria mwena wa Migori na ni kuratwika nao andu aria makwite kuria mwena wa Mombasa riu ni atatu thutha wa andu angi gucoka gutwika ni marathitwo ni borithi miri andu aya aria marari mirurungano ni racokire gukorwo thibitari ni kana tuga moshari ni ya Coast General Hospital iyo moshari ni kuo maratwara ni tando ya marathirwo ni borithi na borithi maratha magicoka makimoya magitwara miri yao moshari no munene wa borithi kuria gicwa-ini we ni aroiga gutire mundu urathitwo na koiga na gutire mundu ukuite no abitha wa gikundi kia ihoto cia mundu gia Githiramu gikundi kiria gitagwo Muhuri abitha ni aroiga arari moshari na ni arakorire andu mahuritwo marithathi biashara guku mwena wa Mombasa ni rarugamite seni na ni kuratindire guthurano ya muingi na borithi ino ni guthurano irambiriirie mathaa ma rucini thaa 4 niguo irambiriirie arurunga ni kuratwika ni maragayanitie makebanga na ikundi igiri na ikundi ici igiri kuratwika ni iracokire kwenda gwithoitha na kuingira ona kuria thingiraini wa iregi na tia gasi raikio na tia gasi yaikio niguo maundu maracokire kuhana ni meheriria gikundi kia arurungania mbere ni kuratwika kiragomanite iharo-ini cia Uhuru Gardens ino ni kana ici ni iharo iria ci hara Moi Avenue na kirathiite nginyagia Mwembe tayari kiuma hau ni kirathiite kirorete Treasury Square na haha niho kiracokire kuhingiririo kirorete thingiraini munini wa iregi wa kuria mwena wa Mombasa Migori guku ni kundu kungi kurari kwihu na ni kuo gugwetete kabere ngoiga andu ana ni maracokire kurathwo barabara ya Migori guthie Rongo ino ni rahingitwo na mahiga na migogo na ni kuracokete gugakio miakira ni kuratwika ati guku arurungani marari barabara-ini matina koma marokirite thaa 11 gukia kwina mairia andu ni marambiriirie kuma barabara-ini kwende guku Migori borithi maraikitie tia gasi na maraikirie nginyagia tia gasi ha irakinya handu irathira ine kio borithi maracokire kuratha cio ndagweta ana ni kunani na maandamano mangi kuria mwena wa Homa Bay, Busia undu mwena kuria Githii ona kuguko biashara nyingi iratindire ihingitwo andu magitigira hihi gugithii hathara Kakamega ni kunani na nditimurano nene na ni kunani na mbara nyanake ni irari na mathuguta ni iroigaga ati andu eri ni marikitie kuragwo ni borithi andu acio eri maroragitwo ni borithi nikio kuracokire kugia na mathuguta na kuragia na mbara ndito na andu marambite kugomana kuria gwitagwo Muliro Gardens na moima hau ni marathire marorete county headquarters na gikundi kingi nakio kirathie moshari kuria miri ino ya andu aya marathitwo ni borithi eri iraigitwo kundu kuingi icigo-ini cia Mount Kenya na Rift Valley guku ni kuroneka ni kuracokete thayu ona gutwika kundu kuingi icigo icio ndagweta ni kuronekaga kwina uingi wa borithi ta kuria mwena wa Embu town guku ni wabici ni kuria wabici cia county na wabici cia kia UDA cia Senate guku ni kurari na thayu no ni thayu uronekaga ti thayu wa viu tondu borithi marari aingi muno amwe marari na uniform na angi marari na nguo cia raia kuria mwena wa Nyeri gutirari na maundu maingi no borithi ni undu wa gwitigira andu manyitanite kana andu macokanireire borithi ni marahurire kirindi kinari Whispers Ground aya ti andu marari maandamano aya ni andu maracokaniire oguo no borithi ni undu wa tete marahura andu acio tia gas na biashara nyingi ona cio kuria mwena wa Nyeri iratindire ihingitwo andu ingi maracokire kuhingura matuka mathaa ma hwaini kuria Murang'a supermarket nacio iratindire ihingitwo Kisumu andu ni mararurunganite na mararurunganaga marorete State Lodge no magithie State Lodge ni maracokire gukora borithi na mbara ndito ni racokire kugia iguru no aikania Kisumu he undu maroiga borithi niyo makoretwo makiya matuka hindi no gukoretwo kwina wagagu maroiga tiraia maraia ati andu makoretwo makiya indo na magatunya andu na onjoria indo ati ni abitha a borithi hinda-ini riu
mirurungano ino ya mumo uyu retwo Gen Z riu ni kinyite nginyagia kuri Martin Luther King wa gatatu. Uyu ni murio wa Martin Luther King Jr. Luther King wa gatatu ni arite mumo wa bururi wa Kenya wike maandamano ma thayu na koiga maandamano maya madwethi guku bururi wa Kenya riu ni maundu makurikanite thi yothe. Ino ni ndumiriri nene tondu mumo uria muingi uroima kururungana aya ni andu maroiga ati marenda gukobia Martin Luther King Jr. uria wokirite kuri America, okirite kuregana na mitaratara ya thirikari ya America. Hindi iyo ni mitaratara iria yari ya kuhinyiriria andu airu. Martin Luther King Jr. Ni acokire kuhanda uregani munene muno. Gatheti ino raiga mumo muingi uria uroimira maandamano-ini ureringithania na andu tacio. Koguo ndumiriri iyo ya Martin Luther King ucio wa gatatu ni ndumiriri ingi ikorwo ya bata. Kungi nakuo thirikari ya America ni kenereire itua ria President William Ruto ria guteaniria watho uyu wa kigina. Uyu ni watho urarehete wagagu na thirikari ino ya America ikoiga gaka ni kaundu kega ga kwamba kuhoreria wagagu. Secretary wa State wa America etagwo Antony Blinken ni araritie na President William Ruto na thimo muthenya wa ira na ni aragwetete uhoro wa borithi kwaga kuraga andu. Ni aroigite honge cia borithi cienyiti hindi ino irang'ethanira na andu aria mangiko methini wa maandamano. Oho Blinken ni aroigite hena bata kugia na uthuthuria wa ndeto ciegie maundu maragwetwo ati ihoto ciao mundu ni ikoretwo ikianango hindi no gukoretwo na mirurungano. President akiheria watho uyu ni aroigite ati andu aria makuite ni atandatu peke yake. No ikundi cia ihoto ciao mundu guku bũrũri-inĩ iroiga andu matanyihire 21 ni makuite. Gikundi kingi kiroiga andu aria makuite ni makiria ma 23. Uhoro wa extrajudicial killings andu kunyitwo migwate na gucoka kung'eo ni borithi. President ni aroigite ati undu ucio ndukoretwo wiho no cio ni undu oigite ati ndugakorwo wiho hindi iria oya wathani. No riu ndeto igacoka kugia nganja. Deputy President Gatonye Gachagua aroiga aca uhoro wa andu kunyitwo migwate no uhoro wa andu kung'eo ni borithi uyu ni undu wikuo na njira nene. Gachagua aroiga ndeto cia andu kunyitwo migwate na gucoka kung'eo ni borithi ici ni ndeto icokete na ni uhoro wa kieha. Ona ni aroigite murio wa Attorney General Justin Muturi ni aranyititwo migwate ni indo ici cia borithi ni honge ici cia borithi ang'eani na aracoka kuhingirwo kundu gutoekaine. Arahithwo mathaa matanyihiire 18. Gachagua akoria uyu ni mwana wa Attorney General wa bururi wa Kenya. Ciana cia andu a kawaida nacio ingigicoka gutuika cigwikwo maundu mahana atia. Gachagua ni aroigite ati borithi ni mabatie gukorwo makimuhe we na President giteo na anoiga makioya wathani mena President ni mehitite makoiga mitugo teno ya andu kunyitwo migwate na andu kung'eo ni borithi ati mitugo yo ni yathira na agakiuga ena kiha kuona ati maundu maya ni marikitie gucoka. Miario ya Deputy President ira ni magaru na miario ya President gaka ni kaundu karatuonia hena njatukano nene na ithiete na mbere na kuhiriria thini wa thirikari. President ririkana ni ari na press conference yake guku Nairobi na Deputy President etanite kuria mwena wa Mombasa. Gachagua akiaria no acokire gukirira munene wa ruhonge rwa NIS Nordin Haji na muno akiuga Haji ni andu arageragia kana ni arageragia gukorwo akigirira na kugirania ndeto nigetha akorwo agikuithia Gachagua mena Uhuru Kenyatta uhoro wa maandamano maya mothe makoretwo magitabanio ni mumo uyu retwo Gen Z. Undu uyu guo gatuonia nyamukano cia atongoria githirikari ni kwihirira cithiite na mbere na kwihiriria he undu ungi. Gachagua ni kuroneka ati ni areka maundu wega akofetie oria President William Ruto ekaga maundu hindi iria ari Deputy President rungu rwa Uhuru Kenyatta. O ta uria Ruto ekaga Gachagua ni arenda kweherania na mahitia mothe maria maroneka ma thirikari na o ringi o ta uria Ruto ekaga Gachagua ni aronania ati minyamaro iria aratungio ni thirikari ni thiete na mbere na kumuikia ngererefa-ini cia thirikari. No muno he undu ungi wiyonanitie haha o ta uria kuonekanire ndumire-ini yake ya muthenya wa iyo Gachagua ni kuroneka ndaretigira gukararia uge wa President muthenya wa iyo. President oigite gutiri no horo wa andu gukorwo makinyitwo migwate na kung'eo ni borithi na ona ithaa ritathirite Gachagua nake akiambika mĩario yake kuria mwena wa Mombasa na akiuga undu uyu wa andu kung'eo ni borithi wikuo na ona akiuga ruhonge rwa NIS ni taruremetwo ni wira na agitariria akiuga ikundi cia borithi nicio ikoretwo ikinyita andu migwate. Oho Gachagua ni aroigite MPs aria othe mararegete guikia kura ya yes aya ni andu mambiririe gutindikwo na ni andu mambiririe guthagathagio ni abitha a ruhonge rwa NIS na ningi agicoka akiuga ati gaka ni kaundu gagikoretwo keho gaka ni kaundu karonania miatukano gatagati ga thirikari ni thiete na mbere na kwehereria ni ukuririkana giki ni kiundu ona kionekaga wega hindi iria William Ruto akire Deputy President. Ririkana mwaka wa 2000
igiri na ikumi William Ruto nĩ arĩtie mĩario roteno hĩndĩ ĩrĩa agĩũkagĩrĩra thirikari ya Uhuru Kenyatta. Ruto hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ ndarakuruhanio mĩcemanio-inĩ yothe ya mĩnene ya ũgitĩri, atĩ tondũ nĩ oragia ciũria ciĩgiĩ andũ gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate na kũng'oywo nĩ borithi. Oigĩte atĩ ndaretwo mĩcemanio ya maũndũ ma ũgitĩri tondũ nĩ orĩtie maũndũ ma extrajudicial killings. Gachagua rĩu nake nĩ aroria ciũria na aroria ciũria cia andũ kũnyitwo na kũng'oywo nĩ borithi. Gachagua nĩ aroigĩte ũhoro wa Dorin Haji kũremwo nĩ wĩra. No ririkana onake William Ruto arĩ oho agĩũkĩrĩra mũnene wa NS hĩndĩ ĩyo wetagwo Philip Wachira wa Kameru, na mũno hĩndĩ ĩmwe nĩ acokire kũmũũkĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa arĩ interview na ceceni ya TV ya KTN. Ũndũ ũngĩ, William Ruto deputy president nĩ atũraga oigaga MPs arĩa maramũnyita mbaru nĩ makoretwo makĩagagio mũno, kana nĩ oigaga nĩ magagagio mũno hĩndĩ ĩyo nĩ honge cia gĩthirikari ona honge cia borithi. Gachagua nake noguo aroigĩte, nĩ aroigĩte atĩ MPs arĩa maroigĩte no aya nĩ mambĩrĩirie kwagagio nĩ rũhonge rwa NS ndeto ikaringana o ta ũrĩa ciakĩrĩ hĩndĩ ĩyo William Ruto oigaga. Kiumia gĩthiru Gachagua nĩ aroigĩte atĩ MPs anu nake nĩ maraheo mĩkana na makerwo kwao gũtigũtwarwo maũndũ ma maendeleo. Na mũtaramu wa gĩũteti wĩtagwo Charles Njoroge aroiga ũndũ ũmwe haha. Gachagua aikarĩte thĩ agathoma wega ibuku rĩrĩa William Ruto andĩkĩte na maũndũ marĩa William Ruto andĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy wa Uhuru Kenyatta. Maũndũ macio no Gachagua aroya akamũtwarĩra. Ningĩ ũyũ Njoroge akoiga President Ruto nĩ ta ecagũrĩire o deputy president ũrĩa ũmwagĩrĩire na ũrĩa ũmũiganĩire ũrĩa mangĩhota gũthimana icoka na hinya. Maũndũ macio magatario nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Andũ arĩa moragĩtwo nĩ borithi nĩ makĩria ma 23. Aya nĩ arĩa moragĩtwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Rũhonge rwa gĩthirikari rwa Kenya National Human Rights Commission roigaga atĩ gũkũ Nairobi andũ arĩa moragĩtwo matinyihĩire andũ 18. No riboti cia gĩkundi kĩrĩtwo Police Working Group riboti iroiga atĩ andũ 53 nĩo moragĩtwo nĩ borithi, na atĩ andũ arĩa moragĩrwo gũkũ Nairobi ti andũ manyihĩire 30. No namba ici nĩ kũroneka nĩ nene gũkĩra ũguo iragwetwo, tondũ gũkũ Nairobi nĩ kũratuĩka andũ makĩria nĩ marathire na mbere na kũragwo. Aya nĩ andũ arĩa maroragĩtwo mũthenya wa ira, na gũkaoneka namba ĩyo ĩragwetwo ona nĩ nene mũno makĩria. Mũthenya wa ira bamĩrĩ nyingĩ ciĩna kĩeha na maithori iratindire igĩthiũrũrũka mocarĩ na irathiũrũrũkaga mocarĩ igĩetha mĩĩrĩ ya andũ ao, tondũ aya amwe marathirwo na magĩcoka makĩoyo gũtekũmenyekana matwarwo kũ, magĩcoka gũtwarwo mocarĩ. Mũtumia ũmwe arethaga mũriũ wake aracokire gũkora mũriũ wake wa mĩaka 19 mocarĩ ya City arĩ mũrathe. Mũriũ ũyũ wake nĩ arĩ mũrũrũngano-inĩ, ũtũgũ ndoiga nĩ mwanake wa mĩaka 19 aretwo Kamau, arathirwo na mwĩrĩ wake ũgĩcoka ũkĩoywo ũgĩthiĩ ũgĩteanio kũrĩa mocarĩ. Mũrata wake nĩ aratarĩria akoiga nĩ onire thimũ ya mũrata ũyũ wake ũgwĩtwo Kamau ĩgwĩte thĩ, akĩmĩoya ecirĩtie nĩ kũgwa yagwa, no ũrĩa atamenyaga nĩ atĩ Kamau nĩ kũragwo oragirwo. Nyina wa Kamau mathaa ma hwaĩ-inĩ rĩrĩa acokire kũhũra thimũ, ahũra thimũ yoirwo nĩ mũrata wake, na mũrata wake nĩ oigĩte atĩ onake ndamenyaga kũrĩa Kamau arĩ. Nĩrĩo bamĩrĩ ya Arara ĩrambĩrĩirie kũmwetha, mamwetha marakorire mwĩrĩ we mocarĩ. Nyina wa Kamau etagwo Wanjikũ, nĩ kũratuĩka aronete agĩthiĩ gwetha Kamau, nĩ aronete mĩĩrĩ ĩngĩ mĩingĩ ĩhũrĩtwo marithathi, na hau noho aracokire kuona mwĩrĩ wa mwana ũyũ wake wa mĩaka 19, na Kamau arathĩtwo mũtwe ũgatũranio ta irenge. Nyina ndarahutĩka nĩ kĩeha kĩrĩa enakĩo. Ũngĩ wĩna kĩeha nĩ family, kana agĩmena kĩa nĩ family ya mũndũ ũretwo Eric Kanyoni. Ũyũ nĩ mũrutwo wa KCA na Nairobi University. Kanyoni arakoretwo hĩndĩ arĩkia level ya mũthia ya accounting ĩrĩa ĩtagwo ya CPA, ararĩkĩte CPA yothe. Ũguo ũyũ nĩ mũndũ ũrathomete mathabu mothe akarĩkia. Ũyũ nake nĩ aracokire kũrathwo barabara-inĩ ya gũthiĩ mbunge, na mũrũ wa nyina na mũndũ ũretwo Kayoni we mbere kũratuĩka nĩ oimĩrĩte maandamano, no mũthenya ũyũ mũrũ wa nyina oragwo nĩ gũtigwo atigirwo na thutha. Thaa kenda ũyũ mũrũ wa nyina aroiga nĩrĩo acokire kũhũrĩrwo thimũ akĩrwo Kanyoni nĩ akua. Evans Kiratu ũyũ nake no wa mĩaka 21, nake agũthirwo mũtwe nĩ mũkebe wa tear gas ũrathũkĩtio nĩ borithi. Agũthirwo na mũkebe wa mũgũthwa ũgĩcoka gũtuthũkĩra mũtwe. Nyina no maithori na akoria kĩũria, kumbe ndokĩrire tene ngathure thirikari ĩrĩa ĩgacoka kũnjũragĩra mwana. Hena angĩ ngathĩti ĩno ĩratarĩria Tarex Masai wa mĩaka 29 ũyũ ahũrirwo rithathi kiumia gĩthiru. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation hĩndĩ-inĩ rĩu. IMF nĩ kũratuĩka nĩ erĩte thirikari ya Kenya yongerere magoti, no IMF nĩ erĩte thirikari ya Kenya atĩ andũ maigua ũhoro wa magoti merũ mahota gũkorwo makĩyumĩria, tondũ nĩ megũgĩkorwo makĩhinywo na nĩ mekũigua ruo. Na IMF nĩ erĩte thirikari ya Kenya yongerera magoti nĩ gũkũgĩa mĩrũrũngano. No IMF nĩ eraga President William Ruto atĩ ona andũ makaya na andũ marũrũngana, thirikari ya Kenya ndĩkagũagũe na ndĩgatigithie maũndũ megiĩ magoti. Na IMF nĩ eraga thirikari ya Kenya atĩ ona andũ marũrũngana maũndũ megiĩ
magoti mathina bena kunyitirerwo ogwa andu ati mekuhuyuka macoke makire. IMF niyo igite risk kana ogwati wa maandamano risk ino yaragwo ne medium ati andu a Kenya matingiambororoka muno. IMF yoigaga andu a Kenya mekwambororoka oro hanini macoke makire na magoti mathie na bena kurihwo. Kumbe haha IMF ne kuhuthia yahuthitie ruo runene na marakara maria muingi ukoretwo winamo. Nikyo kuratwika thirikari ireyumitie tondu yeri tondu matingiambororoka muno no matuko ya muingi ni maracokire kwiha nginya muingi urathie kuria bunge utekwenda kumenya kwina ugwati wa gikuo gwathuka ni kurone na kuoneka ni guthi na bena guthuka niguo president aracokire kweheria watho uyu wa magoti no muno kuratwika president ekitio guthutha wa kuheo ndumiriri ni barothi wa mabũrũri ta America, UK, Germany na Finland ayothe ni mamuhurire thimu na makimwira bũrũri urorete gwakana. Riu ni kuratwika ata IMF ni irakarĩtio muno ni thirikari ya Kenya matirendaga magoti meherio ona bũrũri ungi uhana kayo guthie na mbere na gwakana. Director wa ukinyaniria guku kwa IMF etagwo Julie Kozak muthenya wa ira ni aroigaga ati ni meguikara macuthiriirie Kenya muno. IMF ni tuheaga ngombo ni koretwo na mutaratara wa IMF gutuhe ngombo no ngombo ciao ciukaga na mikana miritu na o hindi da turenda ngombo ni maikaraga thi kurora kana ni tuhingitie mikana iyo undu umwe maroigaga kana undu umwe makoragwo makiuga ni Kenya makorwo makiguthwo magoti na magoti maya nimo tukoretwo tukiguthwo na makoretwo makiuga tuguthwo magoti nigetha metikire kuheana ngombo ingi makiria koguo aya ni andu marakarite kuigua ati riu maundu maya ma mitaratara ya magoti maya ni maundu meheretio marerete thirikari andu ni meguteta no matiguteta muno meguteta hanini makire magoti mathie na mbere hinde-ini riu. Kenya ni ikorete hamwe na mabũrũri mangi ma Afrika maria makoretwo magithimira andu uhuthiri wa internet na mabũrũri maya ma Afrika makoragwo magithimira andu uhuthiri wa internet nigetha andu maimwo hinya wa gukorwo makiaraniria kana nigetha uregani ucoke gutwika ni wathimwo. Kenya ni mathimirwo internet muthenya wa keri undu guo mwene uratwika ni wacokire kwagagia internet bũrũri-ini wa Uganda, Burundi undu na bũrũri wa Rwanda hinda twathima internet ona mabũrũri macio ni macokaga kugia na mitangiko ya internet. Safaricom ni moigite network yao yorite ati ni undu wa cable iria irungwairie gutwika ni yathuka no Company International etagwo NetBlocks iroiga gutiri cable yathukite ni kuhingo yahingitwo internet na uhingi wa internet ni undu thirikari cia mabũrũri ma Afrika ihuthagira guthima uregani no Kenya irekora ikite kiundu giki rita ria mbere gutiri gwakwo na maundu maya ringi bũrũri-ini wa Kenya. Kenya igageingirana na mabũrũri maria makoragwo na maundu ma guthimwo kwa internet. Haha Kenya ni yaigire gakundi kena mabũrũri ta Malawi, Zimbabwe, Somalia, Congo, Niger na mabũrũri mangi ta Togo na mabũrũri mangi ma Afrika maria makoretwo magithimira andu internet macio mothe ni maundu me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ.